leo thio eherie bitterness he neighbor todo tuane neighbor agiririe age haha mamenete tata wao my auntie no agirire ga succeed ti tata wanyu komo ndo ina blame na mama we tigane my uncle dikire uhana hadu tira gicagia kijiroka kujethera irake ndua ngombo gwake na gutire mundu ogereire kwa ndo otaugaga uguo manduire ngombo kwa miaka ena heria blame hau ona kono wari ngombo kwao nio magucanurire ni makohire exposure nikuo wamenyeire gwakia TV ya mbere na guthiki oroke na mai kira flasho ugo no maguteithirie ukiuma kina ngobu nduo igwe kioro gikagwo u tiga kundora wamenyeire ku urasha bia riu uria tatague moru wamenyeire TV hau wamenyire gwithamba ndeire hau gicagi niwe ni rimwe ugithigi kanitha Bishop kioro ndathiete ria mbere biu kiu gia kufurashi ni ndiamenya ne gia kufurasho ndatindikana kamuti na no warie ndeto cia kou wamenyeire njoru ona kando ateithirio te andu acio na matumirio menye uguo andu haha ingi manengera microphone yo mundu agwe urimu wa auma gicagi mungi gwathe guku inyuothe areire gatauro tagaka areheirwo gekahio toria tuhiuhagio ukaneo wihure gekahio tondu gutetha bago na moko ne gatauro kahio bio karanyitwo na forceps uguo ageciria ati ni matumbo maitonga te makome wa white gutire mundu utari nori mundu watha wa guteithiria gucanuka tiga kumu blame anymore cokeria ngai ngatho ni uguo na wihoke ngai wihoke ngai amen ngorekia na kiugo giki chapter 3 ya Ruth chapter 3 of Ruth ando ito moge jigora damuro muthi ngoro cianyu ni ciahona ando ko ni kwa na bitterness na mundu tini agutereire time ani occupy miaka ere ajigire hana mwaka nderegereire ajereire ona muthenyo cio akinya kihoria thimu you'll forget about all this bitterness you'll forget about all that gokenante we muoyo if you are still land of the living and you are living we kore guturagwo muoyo na we muoyo you still have an opportunity ndugatangike ngoro we hokete ngai oh yes na we hokete ngai omothe jiguire tu kumuringiriria kwihoka ngai uyu okumwihoka tu waumira kiroko kamwihoka no kamweterera no tanajia kumwihoka ukamwihoka ringi no tana mwihoka ringi ukamwihoka ringi tone gukinyaga hindi aria oi makariganirwa niwe I'm telling you madiko mauga mundu mutheni aratake ne kumurira mamuragira aria nyina amanagirira makairirio agitanaga wehoke ngai wehoke ngai amen wehoke icoka cia mwere ndwari ni ukaga ndukihoke uthaka wothio madiko maugaga ngoga ni ya kuhenania no thaka no waki no mundu na mwitigiri Jehova ni atumaga mutumia mwitigiri Jehova ni atumaga muthuri wake agocagwo ta wihokage ngai heke nduki hoka ngai akieherie wihoke ngai ngai uri turagia nyamu ta ni ngwiraga kaingi thayo uri ukoragwo na ng'ombe thayo tu thayo uri ukoragwo na mburi ni gutumaga nyamu ici inore ng'ombe gakinya kilo 200 ma Simon tondu wa thayo wa ng'ombe ndire bituko ire ikururanagio ni andu aguku thi tabicire ng'ombe ri yakanya kitu na tui na ndire yetia nyeki fry nyeki choma akiteka nyeki kawe ndurairwo wega na ndinegenaga nyeki ya rugu atia we makuingira mukawa tu na ni caina idathi urate hora idathi ukarutani ugu ta jacket ya ma yare yao ye ini ona ndani ona vile mnapika ndani eta widi breaker ukaruraneti oguo kinagenaga ng'ombe toirio ne kanyeki na thayo ine goda atumia mariraga thuri o ngai arokurathima ena thukuma theri ainukite na kiohe kimwe tuge 10 uguo akaikira na kio tuma nokera muthuri ucio ngai akurathime mundu wakwa no tukaumira na ni kiohe githeri ng'ombe kari nyeki na nigugucokerera o ringi kanyeki uguo kanyua mai na ni norugo gukira
no tukwikahorere gagacokera kwanja kinya kugacokera ikenete kona ng'ombe hurukite handu igikongo iyiro ni thayo na smile ogo ko ng'ombe ni ihonokaga ciothe ndacingeria diboras cio haitamba ya tondu ikorwo na thayo uguo ihoreire itire na uru na ni kanyeki we kinya wina makeups na uri ona ngoma urona ng'ombe yake haha uguo tikana muri ko ng'ombe anyu thire ko yuma guthondekwo moko ona ngigwa muna ndende taritari yumiraga gakinya hoteli iyuirwo ni thayo andu aitu ni undu woguo twetuire ithui na Ngai agituma maisha maitu matuke difficult. Our lives are difficult. I tell you my sister, ukorwo na nyama gwaku, ukorwo na mutu, ukorwo na thukuma, urarire ni kwaga kibiriti tu. Kibiriti tu urarire tondu gutiuma mwaki. Ne utire kindu kingi indo ciothe cikwo mwetha kibiriti mwaga mwararira with everything. Ng'ombe ndikirarira tondu Ngai nyamehereirie murigo ucio. No ukorwo na kibiriti, ukorwo na mutu, ukorwo na nyama kwage mai, murarire ni kwaga tuwitu. No mukorwo na indo ici ciothe kwage gitunguru murarire to nigetha irio ciaku cioneke nikinya haikorwo kibiriti maguta tawa gasi hangu tinangeria kahiu ona kahiu gatharika gituma murarire maisha ma mundu ni maritu mundu tehokete Ngai mundu taturastaga Ngai Ngai yake make your life difficult. Even mundu ratha ici hahoroneke muhuthu muno mundu ra simplest here uri aroneke humbite still yarihite thogora munene ona kari tukara murona geka huthu muno ni karihite thogora to na korwo tithondekete njuire ni nyenje na ni ndihire hena karagio kahake handu na ni karihire hari ogakuo gekire handu na geka raithi ndagite 500,000 emwiri Ngai yake make life difficult. No ng'ombe mandire mathina mau yokero cini ikioguo ehirie mutingo guo yo erio ni arora githaka mburi taguo na nyamu nayo igitua ni undu wa gwitikira guikara na thayo ta we thayo wone no relax too one things will work out for you simply eheria kuoro kanwa-ini gaku eheria blames na bitterness remove anger and pointing of fingers wone Ngai agika maundu in a relaxed mood. I don't know whether you understand the meaning of the relaxed mood. Ko relax ni kuka kaundu kare oreko horeire twathire koina rwimbo rokoretwo gukinyaga mbere muhuri wa ngita agicererwo tugietha andu a mundu tu no huraga goka twaina rukarema ageria kuhura tukero recording ageria ma tugikia moko tukiuga tweterere icece riu turakarite hau na niguo andu angi mathinikaga muhiko ajura kiuga tatigai muone ririo ciari kinya haha ekuhura rwimbo oru rwagiaya ekuruhura at ease okira gikunja moko agikinya ha giikarathi akijira bishop please nisamehe akioya ngita ebu nipe wimbo tokeina kinyaga mbere mwathani kinyaga mbere ndiakiriria ukinya ngoja kinyita ngita ukiuga recording oguo tu Ngai aragutuma ukorwo na andu megwika maundu maku at ease without struggle at ease